Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Pastor Ben nĩ aumbũra ndeto cia gĩkeno, ndeto cia magegania na ndeto cia korwo igĩkenia makĩria ashirika ake. Arekereria ndeto ici kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria, makĩria kũrĩ ashirika a kanitha wake ũrĩa akoragwo agĩtungata hau kabere. Mũthee KIENGEI kana Pastor Ben nĩ akorirwo akĩheo transfer kuma kanitha wa AIPCA kũrĩa Gatundu Cathedral, na rĩu nĩ anĩrĩirie atĩ Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩcoka mũciĩ kanitha-inĩ ũcio wa Gatundu Cathedral. Na kanitha-inĩ ũyũ Pastor Ben nĩ akorirwo agĩthondeka ndũgũ nene mũno na ashirika, na nĩ akorwo akiuga ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩcerera kanitha wake ũrĩa wakorirwo ũkĩmũrera. Andĩka akiuga, "Sounds good to be back home," rũciũ Gatundu mwana nioka mũciĩ, na nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩamũkĩrwo wega mũno makĩria nĩ ashirika a kanitha ũcio wa AIPCA Gatundu Cathedral, kũrĩa akorirwo agĩtungata gwa kahinda na agĩkorwo agĩthondeka ũrata mũnene mũno na ashirika a kanitha ũcio. Make sure notification yaku nĩ ĩikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twakorwo tũgĩkĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo, na makĩria make sure nĩ wa subscribe. Tũcamanie hĩ na wa next video.